Sante sana. Francis Karuru. Karuru Akoge. Na waina leboreta oge kegosho. Yes. Weekend ino ikoretwo na andu maroria ciuria funny. Very funny questions. Na tisiega maina tisiuria ciega maina ate na politics. Ni ciuria ciega maina tu na maundu ma kirikaniro. Tondu tariu he mundu umwe urajuritie kana Adamu na Hawa kana ni mathire kwa Ngai makua. Ndio mehitie. Ni marire muti. Aidizo da tutigeta ira karumbeta kamwe. Kwe matuika githoma kirikaniro wega ri. Ni kure ndumari ukire na Kristo hende ya Kristo ariukaga. Ndikikana hii hende yo I don't know. No, it is a very intriguing question. Yes. Tondu ni mehitie na ni marire muti uria wakire ari. Uria merito matikare matunda maguo ri. Makua tondu ni makuire ri. Na marikia gukua mathire ku. Enona. Haya, kio ni kiuria kia mbere. Ugutucokeria haka meme-ine. Gia keri na kio ri. No kiuria kihana ta kiu. No na kio ndironia ningi kirio kiritaritu. Tondu muria na kiaroriria atiriri. Nuhure. Arikia kuingeria nyamu igiri kuria kiria ri. Rabina ri. Ciarikia gutonya ri. Agikeingeria nyamu iria cietagwo ndia nyama. Na akeingeria iria cietagwo ki? Ndia nyeki. Thiru kuona. Agicingeria na cingiraga nyamu cigana? Igiri. Muria wake urioriria atiriri. Ici ndia nyama ri. Ciaima thabina ri. Ciarire ki? Tondore ure. Yamoro kwela kuria kumutaramu wanyu andika sokia mwe. Tondore very intriguing questions. Yes. Wetajira mundu akuritie ungimucokeria atia. Akuritie atiriri. Thiini wa thabina ri. Nyamu iria ciatonyaga ri. Ciari igiri. Koguo ni hatonyire ndia nyama. Na ndia nyama no ni nyingi taki. Tondu kwi miruthi, kwi na nginaracu, kwi ngari, kwi njui, hiti. Nyamu icio ciothe. Gugicoka ni gwatonyire ndia nyeki. Ugigitonya ng'ombe, ugigitonya mburi, thwariga, thia, igikatia. Igitonya. No nacio ciari cigana? Igiri. Ciaima kiria ri. Tondu hathira handu handikitwo ati na Ngai ni acirehagira nyama ri. Ndia nyama. Kirikaniro-ini ri. Riria ciaima thabina ri. Ndia nyama ciariaga ki? Na itingiareire thwariga. Cingĩagĩrĩire kũrĩa thwariga nĩkĩ? Nĩ tondũ ndũĩ akĩrĩa njamba na ya mwera. Nĩ thenge na harika. Tondũ no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Tondũ ithe ciaciaranire. Ndũĩ no ũkĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ciarĩaga kĩ hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo. Ciĩ kũrĩa mutito. Cia mutito ri. Itanatonyio thabina ri. Ciaima rĩrĩa ciaimire thabina ri. Tondu ni ciaima ri. Na ni ciakora ni mariu gutire kindu kingĩrĩo. Tondu indo ciothe ni ciarĩkĩtie kũninwo. Mbura ya thikũ 40 yaninirie andu na ĩkĩnina nyamũ ciothe. Wanyita? Na rĩu ni ciauma. Na mburi ndĩgĩkorwo ciarĩte na ndukũ 40. Mburi ona ngwĩciria gũtirĩ mburi yaciarire thabina. Ndigwĩciria arĩkia kĩrĩirwo thenge tigwarika. Mũndũ ũcio nĩarorĩtie kĩũria kĩega. Ciũria icio ciokokera mũndũ wetema yo kitu. Mũndũ ũcio nĩarorĩtie ciũria ciĩna ũritũ. Na ikwenda gũcokio na njĩra ĩgwete. Tondũ mũndũ nĩaigua twĩre atĩrĩrĩ. No reke ngwire thikana imwe cia Biblia ri story imwe cia Biblia itumaga turie ciuria nyingi gukira anja iria ironeka tondu tariu kiuria ta kiu no ngithii ukore aria mathomeire kirikaniro ri ndigwĩciria he mũndũ ngũgũcokeria aca tondu Biblia ndĩandĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ nacio nyamũ icio wona ciarĩkia kuma kĩrĩa thabina rĩ cigĩkora cietereire kũrĩa ingĩ ciikarĩte gũkũ nja Ngai akĩambia gũciheaga kĩ nyama koguo atĩ nyama iria iheanĩtwo no thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli kiuma kĩrĩa iria cimaheagwo tũkwĩrwo wanyita rĩu haha rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũthuri mũũgĩ tondu ni njũĩ kuma Icamara gũka Nairobi warehire ũgĩ gũkũ
Leo ndiye kugicokia general knowledge. Warehire ugi guku. Maundu mothe to nginya thomere. Torugiria kini kiuria kiritu muno. Muno tondu riu ngiciria tondu ciake igirite igire ri. Yes. Ona ingi college ciake ciarite kori gaka miaka 40 ri. Kaka kanduku 40 ri. 40. Nituo nyamwire ciothe miruthi na ngina na ndu ithe ciothe cingirite kuria thabina kananu huciaima erire miruthi na nyamwire iria nyama mutikanagerie mwambe murie nyeki nginya ya maciarane kire kana ona kike ndo kimenete Leke giandikite hau tondu riri ni cia kiuma na ciari igire yanga na njamba yes na ni ciauma miruthi yari agaki na hiti haro ni hekwenda aria gikonyo thoko ya kayore atutwiririe kirikaniro ni arora kahe handu handikitwo ati na cio nyamu ciarikia kuma thavinari cigioka igikora ngai agicire acikurukagiria nyama muthenya nyamu iria nyama ati nigetha miruthi na kiria nigetha thia cikorwo ciagiciarana tondu riu ona ingiakirirwo onaga ino ici ciakire igire ri ko ciaimire thavina-ini iritwo ri ni imane ko cigiathire nyamu ciothe ni guthira igiathirire ciathirire tondu riu menye ndia nyeki ri ciathira ri ndia nyama nacio ni cieka atia ni ciathira handu hau he karugano ungiganira ciana ciaku irege gukuigua gatagataini na no wakwirire uguo baba kabibia nibe gukuria atiriri Munguraga aria mathomire matiathomire uguo nibe gukuria kiuria we na ni kiuria kiritu na ciana ciaku igwe ciakwira ati na kasuri ya jamba lakini tema hiyo ni venye tu imeandikwa kwa nini kwa Biblia lakini na kaa tu story ya jamba hiyo None mareziria muno nowadays muno ni atie kugieka na maundu mamwe mundu tonjo no kigiaje yori ti no kigieka na maundu mamwe we uguo kwandikitwo niguo kuri especially ngano ile ciothe ikoragwo kirikaniro-ini exactly tiga kwenda guci question muno ringi we itikia kwi ngai ona no utindanira na story icio we witikie kwi ngai tondu gutire mundu kwirite no nginya witikie ati ni kwari na thabina to nginya to mwaka witikie no ngitikia kwi ngai ri maundu macio mangi mothe ni kuiganu ni mahuthaga ukamenya ngai ndu atangika atia atangimurema utiro ndungimurema koguo ni kuiganite hihi no uria hatandikirwo ni mutha wandika mabuku macio ndandikire agitiga hau akirigo ni kuga ati na nyamu icio ni ciahayagwo gia kuria ro rucini ndamenyaga ni tugoka kuyuria ciuria cia muthemba ucio ndonete kwenda utumio gakowe muru twecirie riu piu twecirie question nginya kireka asante sana ni mitambo-ini ya kamemeka ukamwe ngi nigetwo mansaimo nina nigetwo katatu kihomoka umuthi ni tariki 22 Januari irahire taki no tugithiete go mdogo asafi basi agai kurikane twina thedi tu kanacio ciringi 20 cia ndo 10 o mundu 20 ariu ni kanya gaku na hinda ria kuriega aria gutigirira ati ni wa mathana na thedi cituraria uhoro wacio ciringi 20 oitha ana turacinegereria ndo 10 na tugirikiria hana no turikuhurira nigetha tukurie urugamirire aciangi we urikitie kwa kira ciaku wituranire nao thia haria ha paybill wekere paybill number 919155 account name wekera kiugo kameme amount uthake na ciringi 99 safi basi asante sana kimchari ethekari it is not written in the Bible but in the Jewish midrash kana Orotora, it explains that that of the animals permitted for man's consumption, kosher animal, they didn't enter the ark in one pair but 7. Ndo karuna na rogano rwake aiga nyamu cingirire pemwe cingirire te mugwanja regi mche ethika tutware kahora unige rwa tuthukia piu ai kamole turoi
that of the animals permitted for man's consumption. Anyita. They didn't enter the ark in one pair, but 7. Kim Jegitwe, isn't the man's consumption? Is Yanyamu. Is Yakureo Nyamu. Kana gwacio cia kurio ni nyamu no ciria no ciria ndu ndukikora ungikora thia no ukuria na muruthi no ukuria na mburi na ng'ombe no ne atutindika muno au ningi atwira thicingirire mugwanja turore kana kwena undu windi tutrocio gatutigire gikonyo wiro cireke tutigire gikonyo. Asante mwalimu Kimitu wa Muriu. Yes. Rauga ndeto yo ni kwenda research. Nayo research ile wika kirekaniro igiti. Age Steve. Yes. Ora talk about. Ora muzondeki wa mitakaya. Masinde. Ya masinde zimwende indo cia masinde zi. Areci nyamu cio cia nyuago mai tu. Cietereire iria cige. Poduri thondeka mitakaya pio ya thiu ndungi agithio ni wathogori kuria ndageithika mwezi natona na gicokia mugeithie muno niguo kugeithitio mundu witagwo Tito wa Shai wa Marigiti ati ona ni hari o kiuria ingiuria njuria atiri nyamu icio nuhu aciraga atia niguo cietikire guthie kuingira thabina nacio ingi cietikirire Isietekerie gutigwo niki Tito Ndiazai etondo na saguraga atia nigetha menye no ni na mitugo mie saguraga atia igutonya sawa Asante sana etagwo Peter Kigia riboro etagwo Thavari ya Rware ya kule Gwaito ndi ndika ndo kitu gitagwo intermittent fasting. Yes nyukana ro ameigwe eni ya ukaga muno tariwe mugenyitana na nyina wa ngari ukorwo ni murakenda okay lose weight etoro kaigena kaige Osimetikale ya rukeni ha mahoya fasting yo ya lose weight nyamu itago intermittent fasting ya nigetha ona mwiri waku gikare wega. Yes tondu by the way kaigena kaige ona ugithikiriria ataranire ni makwiraga once in a while no go ku fast once in a while ona ikoro we slim ta muthoni ni hagirire tondu ciiga ciaku especially ciana thiini ri ni fatara kuhuruka ni ti kuhuruka no basi ni getho huruke asa ko ni ta ku reactivate ringi na githe ndugukiona na riu fasting ati ni kaga ni teithagia muno na kwandu manyitanaga by the way kwandu manyitanaga ona kimuci ugakoraga ati muthuri ucio na mutumia wake me maundu mekaga hamwe wakinya ni maundu ta macio riu makonainie na mwiri wakoraga ati we and your wife koguo mwena nginya diet ura mwikiriire ura muririaga kana ukorwo ni exercise ni muthiaga exercise ringi ni mumira ni mutengeraga rucini kiruke kana ni muraidaga bikes kiruke muthemba ucio na ni ukaga wega muno makiria andu aria tondu ni ndikire wa hau no andu aria ngigwa makiari horo wayo ri ni maigaga ati maundu mokaga wega no gukorwo wi sawa na gugitweka ati ni ya fasting ri ukaga wega ngikorwo ri ni mwakinyitana na mundu waku na mukorwo muratwarana njira eno imwe no ri ya fasting ri ni endaga ukorwo wi mundu witikitie tondu ni hakinya handu kaigua ati irauga ati ndoguo kuria mathaa 8 na ringi mathaa 16 within ihinda riu ndio mureka fasting mathaa 16 ndio neta mundu ngiakeria guku akaiga mambiri na mutumia wake na we ne atindikangite no ne aracongire kumenya mutumia wake ndarumagirira mutaratara ucio ni ariaga ndio mathiethindania
Matietindania na we arora kona by the way tondu ati matindikite mweri mugimari we araigua sawa na athia kinya gakiria ri ndio kana mukoragwo nako ka wait ga gukinya uragwithima kiro bataire gukora ko mucie ni wagu ukorwo nako mucie wakwa taru bataire gukorwo nako handu ha guthio kwiro ni ndagitari ati akambie mai yaku akehana ri hindi no we rikia gwithamba winjaga ri wagakinya Nera wone. Joke jike ithabu. Yes. Orikana na weiti. Andu aingi me ni makona tuo. No muno ni atumia maguraga tunyamu tou. Nio maguraga tunyamu tou. Makorwo ati ena ka weighing machine gake aigite hau. Ga gukinyangaga. Nigetha akamenya uria ki. Urito wake urathi. Urito ureka ati. Ukanda araiga atiriri we ni arathiete wega muno in a month's time by the way ni atete kilo 2. Ni undu wa fasting iyo. Yes. No athima mutumia wake ri. Ya mutumia wake rogerera kilo. Nwanyita kwa ndacenjetie. Ni kuongerera ongereire. Ni kuongerera ongereire. Aroria mutumia wake akamuria atiriri niki gituma ati utuike we ni kilo rogerera. Na nie na fasting ino twikaga nawe. We rogerera kilo niki. Mutumia aramwira ati we ndangihota guikara ate kuria na kungithii atia. Onoko he kindu ati oi kamuraga ri. Ni kuria. Na makoretwo marĩkanĩire meke itamini nĩ kũrĩa ngoria ndĩrĩ kĩrĩa niĩ ndĩrakũheaga no morali nĩ morali ahete mũrũme moraro mũno no arĩkia kũhũra kona ũguo rĩ we aingĩra riko tondũ mũthuri no ahote tondũ rĩu rĩ mũthuri aumagara ũguo nĩ agũtua ona harĩa rĩgera ndarĩrĩa kĩndũ mũtumia nake rĩ atuĩkanĩria kĩambũrũria igua ngũkũ ingĩnunga rĩ akaingĩra akarĩa akaiga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrate tukayo mĩerũ igũrũ nĩkĩ gĩtũrate let me tell you no uhoro wa wait ukaga na mathina maingi muno view by the especially na kinya kuri atumia no igua mutumia igua ni ndirahoma akaciathia ngani araitwo akareirwo kagua ati akaitira thie ikoroka mwiri wega iyo no igua nginya horo wigi kugia ciana no horo wa wait ni araturwo ni joint athie ona ndagitari amurora uguo ri ni mathimagwo nyamu icio ndagatariria ndagitari akamwira ati wagu ukorwo wikiro wina kilo 62 na weite 4 ti weite 4 ena ite 3 atige kuhoma uguo agathia kera murume akamwira ihi tukamberia fasting reke tuthie guku internet-ini twethe kaundu kega tungikaga naigua na ite 3 makambiriria nake we ciaku rĩ na ndũrĩ mũru mũno tondũ wĩ ita wanu rĩ iwe wĩ mũthuri wĩ ita wanu ciaku ũkona after a month nĩwoka 79 ũkamwĩra nake akinye ĩgoka na ite 3 na nuthu mũria atĩrĩrĩ wamũrĩithi karĩ atĩa ũkaigua niĩ ndaremirwo niĩ nĩ ndĩaga kaba ngwĩre rĩu ukamuria thina njuga twinjire mwe na no ni ndacenjirie nĩgetha ngũteithĩrĩrie nguhe morale we nĩwe tondũ we rĩrĩa wakiro kĩnjĩrwo ndagĩtarĩ auga rĩ nĩguo ndecirie na nĩgetha ngũteithĩrĩrie ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ niĩ nyonaga tarĩ irio ikanjũraga ni wona twaria tumatunda rucinde ri ni kaingĩ kĩhota matunda ũngĩikara atĩa matunda ĩno nda yakwa mũrĩ ũyũ wona twarĩ waũigwo nĩ matunda tarĩu na niĩ ndĩrarĩire kagũkũ na iyo ndarĩte gakũrwe ĩrĩa yotiragio nĩ matunda na maĩ na gũka kũrora uria kiri rauga schedule rauga atia muthenya ni rauga thaa cigana no nyue ki kana umuthi ungikoma ri ubataire gwikare ni tuboga tunini steamed kana ukuria thaa cigana we ukaigua kwira we thie nayo na mbere thie nayo na mbere uria support ile yothe ukwenda ni ngukuheni no kaigua kwira ati no ndirahuma
no areka atia no arahuma okira gatumita muthie thibitari kiu kia mutwarite thibitari kiu no kirathi na mbere ukaigua igatiriri ukaigua bia ukweru story ingi ukaigua kwira ati kai na ni reke ngwire na ni konde na bia konde na bia ni ngithie kunyihio nda yes na gakwira tangania gakwira ngania ni ndekire exercise ni ndanyihirio na nona tare utamonge murara mbica-ini ciake thikũ ici ri one uria ari sawa ndangina ndahomaga riu by the tona ndiraritie ni bata ni ngiona bia na ni kwetha ndimuri ndaigua ni 400 na gutie kindu murahuthira kwanza ni gusifu murasifu akwira we ririo ni cikamuraga mukora meri iyo bani ariaga ndari atiriria we waumagara guthira kuma wira-ini macio thiaga ri mwinake niguo onaga kinyuithia tumaĩ tuhiũ hau na ndimũ mwinake no agũra niĩ tarĩ wĩra niĩ ndigũkũhitha niĩ ndagera Kiambu Road ri ekwĩre tondũ nĩ wakĩona ũrĩa gwaikara niĩ tau nĩ ndĩrarĩire gakũrwe ndarĩire gakũrwe ũmũthĩ nĩ ngũkuĩte ngima kamũria atĩrĩ nĩ ngũkuĩte ngima ni nĩ nguire ngima twarĩa tũmatunda haha rĩ njiguire ndeo yakwa tarĩ hĩndĩ ya ngĩkinyia tarĩ gũthera yathera asante sana akwĩra kwanja atumia tondũ kaingĩ na kaingĩ o mwena wa kũrĩa o nĩ makoragwo me sawari tarĩu ahũtĩte ũguo gacoka akagera handũ akĩgwa chips kĩnunga ona no ciuke ngari ane mariaga atumia marĩaga mahinyĩtie kwĩra atĩrĩrĩ araiga niĩ nĩ kũremwo akoha kĩndũ ĩkanjũraga niĩ irio ciacio ikanjũra sawa nyimbo cia tene akina Karanja David asante sana na kaingĩ na kaingĩ rĩ ũgĩgathiĩ rĩngĩ kũgũra kĩndũ kwa mũndũ rĩ tuge especially na gũkũ icagi-inĩ rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ ndũnenderio kĩrĩa kĩega ndikana nĩũramenya ũguo tarĩu ũgĩthiĩ tuge nĩ ngũkũ ũkũgũraga kana ona mbũri nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũcio kĩrĩa ara dispose nĩ kĩrĩa aramenya naramenya akamenya kaburi gaka kũringana ũrĩa gaikarĩte kena mĩaka ĩrĩ gatarĩ getia ndume aramenya wega mũno no nĩguo ũcioka kũmũhenia atĩrĩrĩ ĩcio wĩ hau nĩ mwana wake one nĩoĩ nĩ aramenya ikarĩte gũtirĩ kĩndũ tamĩgeretie kũmĩhe exactly yes rĩngĩ na rĩngĩ by the way ũkoraga kĩrĩa wenderio kĩu wenderio he kawathe keho kĩna kasoro yes ona ũgĩkoraga mũndũ by the way ona rĩngĩ nĩ ngũkũ gũthiaga kũgũra na ekwĩra by the way nĩ ngũkũ ũrenda hatirĩ na thĩna ndĩna mwera wĩ hau mwega mũno ũrekagia reke na ũkĩrĩkia kũrekia ũguo gakomera arakwĩra by the way na nĩ wagakwenderia agakwĩra hĩhĩ he 200 maigana merĩ we ũgakua ngĩ mwera ũgakua mwera na ũgathiĩ naguo na nĩma nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkũrekia wawũigĩra rĩ wawũigĩra thutha wa thikũ 4 ũkorĩra matumbĩ na ũkorwo no gĩkinywo na kũu nĩ njogo ndũretĩkĩra ũkomereria matumbĩ ndũkomagĩra ũkomagĩra thikũ 4 ũthiĩte mũno andũ nĩ mathũka yes na we ũkwendaga ngũkũ ya gũthiĩ gwĩka atĩa gũtũrĩkia tũcui ya gũgũthondekera rũru rwaku rũu rwa ngũkũ ũkorwo na tũgũkũ hau rĩu ĩno ĩrakomera thikũ 4 ĩgacoka ĩgathiĩ rĩ na nĩoĩ no kaigua kĩramũka nĩakaga mũno nĩ gũtwehereria kagũkũ kau no wĩ hau mbere ya ũthiĩte ũikarĩire hau no kĩheo gacai-inĩ mũka nĩgetha ũnyitĩrwo ngũkũ rĩ ũraigua mũka agĩkwĩra atĩ na kaireke ngwĩre ĩno wenderio nĩ ndĩraregete nayo mandu makorwo marĩ ũru tondũ ĩno reke ngwĩre ngũkũ ici ciĩ mũciĩ ũyũ wothe ta makanĩte werehete itumbĩ ĩrĩ itumbĩ inene ona kũrĩ andũ maugaga ti rĩa kienyeji itumbĩ inene taki athiĩ karekia rĩa kawaida karĩa kanini ni atarĩ kakara kũhũrĩrwo kakara
Na ng'ombe kurega gukama. Ugathie urenda ng'ombe. Urenda ng'ombe. Abirete Poland na ugakora riri. Ugakora mwendia. Yes. Iyo hau itura. To ni kuo ragetha. Ukaigua kwira guko gwakwa ri. Ndina ng'ombe 3. Ndenda kwendia. Yes. Ndina morisi 3. Ndenda kwendia. No ni ringi kwa advice ri. Ino ira ndina uma wayo piu ri. Neno. No neno. Ino ru ndina uma wayo piu. Ino na nyina na muvira wayo wi haha. Na nyina ndiwe uria we nyina na muvira wake. Ino ndu nyina arutaga lita 32. Koguo no ni ndireciria ni gukinyia 40. Noguo ria rakwira. No ndireciria ni gukinyia ki 40. Ni gukinyia lita 40. Ayo akiguo guo ri. Ithi ti gukena. Ni kiguite nyina rutaga 32 ri. Wacoka wona kimukamo uria kiigana kia nyina ri. Agakwira atiriri. No riu reke kira njikite ndimihete ki mbegu. Ndimihete mbegu. To ndimihete mbegu ri. Reke ngwenderie morio ciringi 120. Mwangibaiganina na. Mukambagi-ini. Akaregera 110. Akaregera 110. Ugekira ng'ombe ki ngari-ini. Ukaigua wakorora u akera mukatiriri. Na kaini akawega ni gutwehereria kagombe kau. Ni athia kagiane nayo. Ng'ombe ina miaka irathie 3 na ndiretia ndume. Utirite cumbe nginya ekanina. Reka wega to ndirecirie kumienderia thĩnji. Ugathie nayo. Ukagiana na cumbe. Na nyamũ ndĩkania. Nekania. Asa. Waturaga nginya mirora kana ni hurite nigetha ukirore kana ni hakuhi. Ndagĩtarĩ agoka akamirora. Amiriro ko gagwira atire ng'ombe haha. Gwira atiri ino kurigana noguo ndiramiona ri. Ino mori ino ri. Na ni mori. Ino mori uguo ndiramiona ri. Ino ndingiaga mĩaka 4. Rwanyita. Yes. Ndingiaga ki mĩaka 4. No mukwenderia ri. Agakuria ni hindi ina moko mwe na kiria. Na mĩeri 6. Yes. Ina moko mwe na nuthu. Nigu arakwira. Ndagĩtarĩ ukamiro ndi maroraga magego. Harwa magego akwira ino mĩaka 4 kana makiria yako ndirahitia kana makiria akwira mĩaka 4 riu aikwira riu no tuthiri undu tungika kana thiri undu tungika ungeneregete gwitiria ndume hau ungeneregete gwitia ndume riu hatiri undu ungi wagetha aikwira riu no ikiendirio igithinjwo na riu tondu we wi mundu mwega ri ugetau athinji moka ri ukaigua makwira riu ri ino no tugurire 60 na wagurite 110 Igo ometuireire edi na komewe ndeire miro chumbe ogorete kinya wa mututu mama maragura 60 mavio na makora ko ti ugorire ke tutige gutigana nayo tutigana na biashara yo ukaigua kuri kawe hene ngi ukikiendi oguo nayo ni okwenda ku dispose na ndo ngithie kuria ndungicoka we ni umenyaga wega ni kuguthu wengire atia ni waguthirwo tuburi na ndui tuguku andu acio mendagia na guku mendagia ringi na ringi tondu mundu ni aramenya kena hena kasoro kena gakaciba keho na nwendagirio ng'ombe ni ukwenderio ng'ombe ya maciara 7 ukaigua mundu iciarite meri ino ni ya macio meri tu na niratetie ndume ndirareka kwamba kumisabu rega ndi kwamba kumihe tondu ndirenda kumiendia Ero ndiri magego kera mutumia wangu irumaga zaire je kamba gutumiria era zaire keni era maziara 7 wakira oguo ri warikia gucomoka ngĩti-inĩ ri akera muka ndatuteithia ũcio ndakorire Ngai ũrĩa tũhoyaga no akarehe mũndũ akiathia kagiana nawe ĩgakuĩre gwake tayũrie ũguo nĩguo mekaga Ngai agũteithie akũiguĩre tha na no complain by the no iguaga nyingĩ mũno yes ara nĩ njoe mũndũ aiga acio karĩrie
Kana ngwanye ndĩ ng'ombe mũndũ wanyendeirie ng'ombe Aroma ngũgũtharia ngĩmũno. Rĩu anjĩrĩte ĩna ihu na nginya akanyonagia mũkamo nĩ ũrambĩrĩria gwĩtua. Arambia gwĩtua. Akahutagia mũkamo ũguo nĩgetha atĩ nyone atĩ rĩu. Nĩ aramenya ũrĩa areka nĩ gũgũthinga aragũthinga. Ũgathiĩ ũgeterera. Ũgagĩeterera ĩkania. Kona kĩaicĩrĩra iria ingĩ. Tondũ nĩrahũna wega ĩkania ĩkaicĩra iria ingĩ. Na kwendeirie mori agakwenderia goro piũ atĩ ĩna mbegũ tondũ akanyina akahetwo mũbira ũrĩkũ ĩno nayo akahetwo so yahetwo mũbira ũrĩkũ nake nyina akĩheo mũbira ũrĩkũ arakwĩra rũgano rũu ena ruo ena ruo nginya ibuku-inĩ arakwĩra agakũra rĩu ĩno rĩu nona ng'ombe ĩno rĩu ici nĩ iria cia iria lita 35 kwambata na agacoka agakũnengera iratathi akwĩra ĩna ihu rĩa mĩeri ĩna. Yes. Nena iratathi. Yacambĩtwo nĩ yacambĩtwo. Na nginya ena rĩtwa gũtũ no kona nĩyo hau. Nĩ yacambĩtwo mweri wa 8. Nĩguo arakwĩra. Koguo akwĩra rĩu mĩeri no 3 kana mĩeri 4 wambĩrĩrie kĩ? Kuona dalili. Wambie gũkama. Ũgagĩthiĩ nayo. Ĩkarĩa silage na ĩkarĩa burani na cumbĩ ĩkarũgĩrĩra iria ingĩ. Na ndũngĩcoka kũrĩ we. Agũteithia nginya mũkamo gũkwĩra matũngĩcoka tahutia ona hutia ũrĩa wĩyũmbĩte ũrĩa yũmba rĩrĩa wea rũgũgũthinga rũgũgũthinga rĩngĩ nĩkarũgagĩrĩra iria ingĩ gakorwo nĩ katinyitaga gakorwo nĩ tũrĩa ĩkorwo na force hit ndĩnyitaga wagĩta ndagĩtarĩ agakwĩra reke tũmĩhe na homoni kaheo na homoni thutha thikũ twenduanu tondũ nĩ ĩrahũna ningĩ kania rĩngĩ ndagĩtarĩ okaigua kũrĩa he mũndũ ũkoragwo na ndume ĩri ĩno otwara ng'ombe ya 250 ũtware gwĩ gatume rĩu kũmĩtwara gwĩ gatume tondũ gwĩka atĩa agatuma kau nĩwona nginya gekuithio mauti ũgwĩka atĩa rogeretie maita matatũ kana mana. Nawe ũkĩenderio wendeirio goro ũguo tondũ ĩna ihu. Wendeirio ĩna ihu. Ti wendeirio goro ũguo tondũ wendeirio ĩna ihu. Mwene ona ũngĩmũcokerera ona ũkwĩra ti wa kwendeirio. Akwĩra ndio ũtakĩonanĩtie we no ũmenyire ũrĩa wekanire nayo. Ona akwĩraga tio. Ona ũngĩmũgĩra. Ona ũkena borithi. Nĩguo niĩ ng'ombe yakwa ĩrĩa ndamwendeirie nĩ kwendia ndirie. Kũrĩa arutire ĩno ndiũĩ. Igwana rĩa 10 akene. Nĩ mũhuko. Asante sana.